Ndĩrauga atĩrĩ kama uko na uwezo ya kubaia kitu kanisa na nitaweka kanisa very serious church. Ndĩrenda nĩndagũrĩrwo itĩ 20 kĩ 23 24 itĩ 24. Hena mũndũ ũngĩ ũraiguithĩka kũgũra kĩndũ kĩngĩ gĩa kanitha? Kuna mtu mwingine nasikia niko na uwezo ya kufanya jambo ka kanisa. Hena mũndũ ũraiguithĩka? Esther, hena mũndũ ũraiguithĩka? Winnie Rose, hena mũndũ ũraiguithĩka? Kuna mtu anasikia mi naweza fanya kitu? Namba yakwa nĩyo ĩyo. Karũga sasa poa sana Winnie Rose, niĩ ndĩ mwega. Kanitha ti atĩ ndiarĩ nayo, nilikuwa na kanitha. No hĩndĩ ĩno ndathiĩ theatre rĩ, ndarwara rĩ, kanitha ũkĩremwo nĩ kũrĩhĩka, ngĩũhinga. Rĩu ona itĩ icio rĩ, ndĩna itĩ mũgwanja ciĩ gũkũ. Ona itĩ icio, na icio mwangũrĩra, cigũkĩigana. Hena mũndũ ũngĩ ũreiguithĩka kũgũra kĩndũ gĩa kanitha? No wongerere gĩtĩ, no wongerere metha, no wongerere ndarama, no tuongerere kĩndũ, kĩndũ, kĩndũ kĩrĩa wonaga gĩ kanitha-inĩ kũu kwanyu rĩ, no ũngĩenda kũgũra, uge gĩkĩ ndahanda gwa Karũga. Hena mũndũ ũngĩ ũraiguithĩka ũndũ ta ũcio? Tondũ guoko kwa Jehova matikũnju. Ndarama ni pesa ngapi? Ndarama ĩrĩa njega, ndarama ĩrĩa njega nĩ nĩ 12 nĩ ngiri na magana merĩ, ngiri na magana merĩ, ndarama ĩrĩa best, best ile best kabisa. Si mnajua kila kitu imeongezwa, ile ndarama ile mzuri ni 1200 1200. Nani anaweza? Nani anasikia? Niko na mwito wa kufanya jambo kwa kanisa. No ũraiguithĩka thĩinĩ wake? Laban kwerwo atĩa? Ona kanitha nĩ inyuĩ mũkũndeithia kũmĩetha. Ona nyũmba ya Ngai, nyinyi ndio mtanisaidia kutafuta. Jehova Ngai nĩ mũtheru, tũreire mwana wake thĩinĩ wa nyũmba ya na. Rĩu nĩwona hau harĩa kanitha kũhingũkĩra, noho rĩu maguta makwambia kũnjitĩkĩra. Na harĩa ngarathimwo na maguta hau nĩho nani ngahota kwaria kĩrathimo. Ndauga kĩrathimo, kĩrathimo kĩu gĩgakinyanĩra. He mũndũ ũkũgũra kĩndũ kĩngĩ gĩa kanitha? Sawa, acha kwanza ni buy viti then nitajua ni aje. Thengiũ mũno Kamau. Kamau kumanagia na rũciũ nĩ ũkwambia kuona change ya irathimo. Irathimo ciaku cirambia gũka in triples, in doubles. Kwanza mweri ũyũ wa kenda ũhũthĩre wega Kamau. Kwĩ hĩndĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ Kamau, kwĩ hĩndĩ ndĩrarĩ na mũrigo waku wa gũkũhoera. No ũririkane? Ndio nimeingia. Oh, ndio umeingia. Reke nyambe ndĩkĩrie kama. Kuna siku niliambia kama nĩ wakwa wĩra ndĩiguithĩka gũkũhoera na niĩ ndĩramũhoera mũno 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 nĩ ũkuona change na change ĩyo ũmĩhũthĩre wega. Na gaceneni karĩa gegũka ga kĩrathimo no korwo nĩ 5,000 ũkuona kana 10 cihũthĩre wega. Ĩĩ ũcihũthĩre wega, Mwathani nĩ etereire gũkuonera kĩrathimo. Amen. Ĩĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũkwaragia ũhoro wa maandĩko me Isaiah 59 verse 1 and verse 2 makuga guoko kwa Jehova ti kwonju na matũ make matirĩ njika, kĩrĩa twahoya Ngai witũ nĩ arĩtũheaga, no kĩrĩa gĩtũmaga tũtikaheo nĩ waganu witũ. Rich girl mambo ũima, mwana witũ Ngai akũrathime nĩ gũka, amba weterere ndĩke ũrĩa ndĩrauga, ikara o hau. Twathoma Isaiah 59 verse 1 and 2 tũkuga atĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũtikarathimwo nĩ waganu witũ. Koguo rĩ, tũngĩeheria waganu witũ rĩ, Ngai witũ no atũrathime. Ndacoka mũirĩtu ũmwe haha auga atĩrĩrĩ, na rĩu ũtungata ũyũ wĩnaguo thĩinĩ waku rĩ, no ũrabatara gũkĩhingũra ministry kanitha nĩgetha tũgũkorage ho. Auga nĩ ekũgũra itĩ twendi, nake ũyũ ũgwĩtwo Kamau agũra ithatũ, na mwanake ũngĩ ũgwĩtagwo Sami agũra kĩmwe. Hena mũndũ ũngĩ thĩinĩ witũ ũngĩiguithĩka atĩrĩ, ministry ĩno na ũtungata ũyũ wa Karũga rĩ, ngũũnyitĩra na kĩndũ kĩna. Hena mũndũ ũngĩ ũngĩtĩkĩra kuongerera itĩ, he mũndũ ũngĩtĩkĩra kuongerera gĩtĩ, he mũndũ ũngĩ ũngĩongerera ndarama, Metha cia kanitha? Ĩ kana makatĩini? Nĩ atĩa? He mũndũ thĩinĩ wanyu ũngĩ wĩna mũrigo ũcio? Ũguo nĩguo tũkuaga tondũ ũrĩa twatua Ngai noguo gũgũtuĩka. Namba yakwa nĩ ĩyo. Namba yangu ndio hii iko hapo. Joseph Mwangi kwerwo atĩa? Rositi Kamau, mambo? Ũguo nĩguo tũkuaga. Kuna kunaye? Eho. Mwathani rathimĩra rathima andũ aya me platform -inĩ ĩno. Mwathani manathiĩ kũndũ kũingĩ magakorwo me werũ-inĩ, andũ aya marokorwo me mũtũrĩre wa thayũ. Kũhuna kũrehera thĩiniĩ wao, marathimwo nĩ Jehova Ngai. Mwathani arona kĩhoto amũrathime ciana cia Ngai. Mawĩra manyu. September ĩmaanishaga nĩ gũciara na nĩ kuonjorithia kĩrĩa ũkoretwo ũkĩhanda rĩu nĩ hĩndĩ ũragetha, ũrogetha kĩrathimo gĩaku, ũrogetha kuanzia na mavuno. Mweri ũyũ nĩ wa kũrĩa maciaro ma irathimo, maciaro ma irathimo ciaku marambia gũkinyanĩra mweri wa kenda. Nguga atĩrĩrĩ, mũtumia wothe aciaraga na mĩeri kenda, mĩeri kenda. Kũrotuĩka ũmũthĩ nĩrĩo kĩrathimo gĩaku kĩrakinyanĩra. Gũkinyanĩra gwaku nĩ atĩrĩrĩ, he mũndũ thĩinĩ wanyu ũngĩtĩkĩra kũrũgama na kanitha ũyũ ndĩrenda kũiga, tũtungatagĩre Ngai ũũ na kĩndũ kĩmwe gĩa indo ciake? Pastor Peter, praise God. Thĩinĩ waku no ũiguithĩke atĩ no ngũre gĩtĩ, no ngũre ndarama, no ngũre kĩ, kĩrũgamie kanitha ũcio. Kunaye So far he mũndũ twa pledge itĩ 23.